Kindu kia mbere ni kindu itagwo parliament. Kenya Parliament. Bunge ya bururi. Bunge ya bururi. Mamirora wega ni makuona yakitwo na design ya mucinga. Mucinga urorete iguru. Okay. Marora wega ni makuona uguo niguo bunge yakitwo. Na thiini wa floor ya bunge ri ni makuona floor ya bunge. Wamekirira ni makuona ati ithondeketwo na design ya kiga kia mundu wanja. Marora floor ni mekuona uria yakitwo. Ithondeketwo ona negekirwo bendera cia Kenya na igacoro stripes. No design iyo mathie marore wega mekirwo ni makuona ni kiga kia mundu wanja thiini wa bunge. Uguo bunge ri na niyo nyumba ya watho nikuo guciragirwo maundu ma bururi maingi maria mekagwo na matho maria mahitukagirio bunge. Iyo ni floor na twamena design uria yakitwo nyumba yakitwo na design ya mucinga urorete iguru. Na mangirora giti gia speaker wa bunge ni makuona guku miena uria kihana. Ni design ya nyoka. Guku miena ni design ya nyoka ina maitho roneka wega thiini wa giti gia speaker. Ningi mangirora haria gate-ini ya bunge ri marore wega hau ni mekuona yakitwo na muhano wa kiongo kia dragon hau gate-ini ya bunge negekirwo tupira twiri tuhana maitho ma dragon. Uguo niguo parliament yakitwo na mithingi tari ya ungai. Undu ungi njiritwo njuke njarie ri ni uhoro wa President Motokedi. Hindi iria president akumagara ni atongoragio ni nduthi na agatongorio ni ngari uria cikoragwo ciakitwo uria cikoragwo cihana barabara-ini. No nduthi ni ithondekaga ngumita pyramid. Tondu nduthi icio ikoragwo cikarite uguo mangicirora wega. Uguo njigite moko makwa. Uguo niguo cikoragwo cikarite. Uguo ona cio ni njirite uhoro wacio. Ikoragwo cina design ya kiongo kia dragon. Na sebo ya dragon yari thamaki. Uguo marora wega ni mekuona na mekire hana. Dragon kana dragon? Dragon. Okay. Dragon. Kindu kia mbere thondekete sebo ya dragon na igathondeka kiongo bado ya kindu gitagwo serpent. Gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigaga eritiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor. Undu uyu nduikarire muno matataukirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule dockside na makiona ta ya thakara. No maikaikara magiciria nga tiles ni cingiatumire floor iyo egeme ona makiria. No marora floor iyo matiaiganirire ni kuona hari uthaka wagite wa mahua na kindu gitekwenyukanga ona kinginyihia heho ni undu wa ciana na andu akuru. Riu itikia kanorege hau niho mataukirwo ni wega wa gwikira terrazzo floor-ini ciothe, corridor-ini, stairs, flat roof iguru, cioro, riko, bafu na nja na kungi kuingi. O rimwe makiona gwa thakara ngoro ciao ikiiganira. Na nikio riu Express Terrazzo Center Bypass iri haha niguo gukinyiriria itanya riaku hari wikiri wa terrazzo floor-ini ya nyumba uraka guothe bururi-ini. Mafundi maitu ni mohigiriire hari wikiri wa terrazzo na ubaciriri munene magitumira materials cia gikiro kia iguru niguo gutigirira wendi wa ngoro yaku no wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tukwendagiria materials na tugagwikira installations. Tucerere Ruiru bypass ya Kamakis haria Karuguru wahetuka RFH Hospital kana tuhurire thimu 0798 333 000